thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kirinyaga kumana na mawĩra ma kazi mtaani. Nĩ ngatho Paul Mũchoki ũtoguo akĩrĩkia gũtarĩria nĩma twĩ kĩharo-inĩ gĩa Kĩrũgũya kũrĩa tũnyitanĩire na mbeũ njĩthĩ na ũtongoria wa matũũra wa kaunti ĩno na kũrĩa mokĩte kũrugũria mũbango ũrĩa ũrathiĩ na mbere ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ nĩguo mahote gũkorwo makĩhota gũkorwo magĩthiĩ na mbere na mũbango ũrĩa wa gũkorwo magĩtheria mataũni maitũ na maũndũ marĩa mothe magakorwo magĩbataranĩka gũthiĩ na mbere na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na commissioner wa kaunti ĩno atũtarĩrie mtaani phase 3. Kama mnavyokumbuka ni kwamba tulikuwa na phase 1, phase 2 na sasa tumeingia phase 3 ambayo itachukua miezi mitatu kutoka leo, ambayo itaendelea mpaka mwisho wa September, ambayo leo tumezindua rasmi katika Kirinyaga County. Tumepewa nafasi 8666 na ambazo tutaweza gawia youth katika hii kaunti yote. Tunashukuru serikali kwa sababu hii kazi phase 3 imekuja at the right time. Tunaelewa kwamba tuko katika msimu wa siasa na kama vile nyinyi mmekuwa mkiona ni kwamba baadhi ya wanasiasa wamekuwa kitumia mayouth vibaya kwa ile kuwa idol, kupewa tupesa kidogo, kuelewesha pombe na miandarati na kwenda kutumika katika kuharibu mikutano ya opponents wa other politicians. This is an opportunity ambayo tunashukuru serikali zaidi, manake kwa hiyo miezi mitatu tutaweza kuhakikisha kwamba we have engaged the youth. Vile the youth itaweza kutusaidia sana kwa kuona kwamba tumeendeleza miradi ambayo inafaidi jamii katika hii kaunti. Na siku ya leo imeonekana wana youth wametokezea kwa wiki. Hasa inamaanisha nini kwenu? Inamaanisha unajua hawa wana youth katika phase 1 and 2 they saw the benefit of this exercise. Na ndio naona wamejitokeza wengi zaidi. Hata vile utapata kwamba hata baadhi ya wale wamejitokeza hapa they are not registered. Lakini tutajaribu kadri ya uwezo wetu tuhakikishe kwamba kila youth ameweza kufaidika na huu mradi. Ndio sababu tutakuwa na 2 shifts. Shift ya kwanza first 10 days, then shift ya pili inaingia so that we are able to accommodate as many youth as possible. Ni ngatho Paul, reke tuko tukinyitanĩra na youth umwe magũkorwo magĩtarĩria kiugo kĩmwe matwĩre kana hi mũbango wa kazi kwa vijana nĩ ũkoretwo ũkĩmũteithia kana abia maretwo no twĩre ũronete harĩa ũtwĩre kana nĩ mũkoretwo mũgĩteithĩka? Kwa maretwo nĩ Same Muthie tũmũkenu nĩ ũndũ wa maũndũ aya ma thirikari makazi mtaani, no tũcokirie ngatho nĩ ũndũ nĩ kuma the other phase nĩ mtaani nĩ mũtũteithia mũno na tumebati gwĩkũria no tugire nĩ thengi mũno na ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũtũretera mũtaratara ũcio rĩngĩ. Harĩ mbeca iria ũkorwo ũgĩthũkũma ũkorwo ũkĩhũthĩra gwĩka atĩa? Ndĩra plani kwanjia biashara ta kũiga ngũkũ ũguo kana kũrĩma. Nĩ ngatho, reke tũnyitanĩre na mũirĩtu mũhana nake tũtarĩrie nĩ okire atwĩre ũbangĩte marĩtwa maku. Marĩtwa njĩtagwo Susan Kangai, ndĩ mũikari wa gũkũ Kĩrũgũya na mũthenya wa mũthenya tukenete mũno nĩ ũndũ wa thirikari ya mũgathe Uhuru nĩ ũndũ wa gũtũcokeria kazi mtaani rĩngĩ o ta ũrĩa mayuthi maingĩ makoretwo me idol no ũmũthĩ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa thirikari ya Uhuru nĩ gũtũririkana. Nĩ ngatho Mũchoki ũtoguo akĩrĩkia kũigua mĩena ya thirikari na mbeũ njĩthĩ nĩ atĩ nĩ meharĩirie kwambĩrĩria mũtaratara ũyũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩthiĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 na gũkorwo ũgĩteithia mbeũ njĩthĩ na njĩra nene kũringana ũrĩa maratarĩria na ũrĩa thirikari yakorwo ĩkiuga. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Thank you muno Boni, nĩ riboti yo andũ ethĩ kuma kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ mekũgunĩka na mawĩra kumana mũtaratara wa kazi mtaani. Kũngĩ nĩ mũtongoria wa kĩama gĩa TSP Mwangi Kĩũnjũri nĩ athingatĩte a Kenya gũgathura atongoria arĩa marĩ na kĩoneki kĩega arĩa makamatereba thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Arĩtie ndũmĩrĩri ĩno arĩ hamwe na ateti angĩ arĩa marahũranĩra iturwa itiganĩte rungu rwa ngwatanĩro kana mwaho wa Kenya Kwanza.
kimoja. Akiaria hindi ya mũcemanio ũrĩa ũtabanirio taũni-inĩ ya Oljabet ward-inĩ ya Marumanet, Kĩũnjũri ũrĩa ũhũrĩire mũtongoria wa kĩama kĩa UDA William Ruto ndebe mĩtũ-inĩ yake ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa president arathingata aikia a kura mathurane matekũrora mĩthingi ya ciama. Thabarĩ no ya gũthiĩ kũreherwo amatheco rĩ, mwainũka mũciĩ rĩ, mũthiĩ mũciĩ rĩa kerĩ. No kura yakwa ni mwenyewe na nyina wa Kĩũnjũri kahe William Samoei Ruto. Hiyo tumekubaliana. Manake Ruto ndiye tu ambaye hawezi jitoa Nairobi kuja kwenye kila kijiji ndani ya Laikipia kuomba kura. Huyo mimi nimesema kila kijiji nitamwombea kura. Wale wengine waje vile Wadana amekuja hapa, vile Kiama amekuja hapa, vile Geshina amekuja hapa, vile Ibura amekuja hapa, wajiombee kura. Arauga kũrĩ na atongoria macuhĩrĩire icũrĩ cia ahũranĩri marĩ gatũ a gĩturwa kĩa president o rĩrĩ maremetwo nĩ gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ ituro-inĩ iria makoretwo marũgamĩrĩire. Hao wote wananipiga. Wanasema maneno ya unda, tunajua William Samoei Ruto. Na ile kazi William amefanya. Wakati huu tumeamua wewe kuja omba kazi kura yako. Kama umekuwa mjumbe miaka 5 na hutufanyia kazi yoyote. Umekuwa seneta wetu miaka 5 hujatuelezea ama kutufanyia kazi yoyote. Umekuwa gavana na mwingine. Alafu sasa wewe unataka kurudi na koti, umejishikilia koti ya Ruto ati wewe ni unda ili uchaguliwe. Wajinga wamerefuka. Atongoria manyitanĩire na mũteti ũcio mũcemanio-inĩ ũcio maugĩte kũrĩ na moritũ maingĩ magũmĩire a Kenya na aikari a Laikipia na ũguo kũnyita mbaru rĩtana rĩa Kĩũnjũri rĩa gũcagũra atongoria marĩ na matanya ma kũmatungatĩra. Na jeshi mũthikĩrĩrie amwi wa agenda. Laikipia County kuna shida ya insecurity. Mimi nimeomba kura Olmoran na Kamwenje. Nataka niseme hivi. Tufanye siasa ya amani na watu wetu wakuwe na amani. Adu matikeko maragwa maumete gũkũ kwanyu na anake haya hawana kazi. Hawezi wakatuambia wametoka hapa nyumbani na vijana kazi zikiandikwa wanaandika vijana wa Nyandarua. Vijana tusikubali this time kupangwa. Ngirifotere Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma mwena ũcio tũhũkĩre ũteti gĩcigo-inĩ kĩngĩ. Mũnini wa president Ndagĩtarĩ William Ruto augĩte angĩgathurwo na gũtuĩka president thutha wa gĩthurano kĩa mweri wa kanana tarĩki 9 nĩ agatangĩkĩra arĩithi a mahiũ mũno makĩria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Garissa na nginya rũgongo rwa bũrũri nĩguo magunĩke na ũrĩithia na nginya wendia wa mahiũ mao. Ruto ũrĩa wĩkinyĩtie Garissa kĩgomano-inĩ kĩa wonjoria na aikaria kaunti ĩno na thutha ũcio tabanĩtie kambĩini cia kwĩhũrĩra ndebe thĩinĩ wa kaunti ĩyo na kaunti-inĩ ingĩ itiganĩte mwena wa rũgongo rwa bũrũri. Na hiyo kazi yote tunafanya ni kwa sababu tunataka tukubaliane na wananchi wa Kenya katika kaunti yao. Priority ile mambo wangetaka ishughulikiwe na serikali yao, mambo yao ya ufugaji. Kenya kwa mfano tunachinja ng'ombe 3 kila mwaka. Kenya nyingi ya hizo ng'ombe ni ya wafugaji, si ni kweli? Lakini wafugaji tuliketi kule Narok wakatuambia ngozi tunapatia umbwa ikule, saa zingine tunazika kwa sababu hatuna mahali ya kuzia ngozi. Ili hali katika Kenya tunaagiza importation ya viatu kama hii mimi nimefaa milioni 22 kila mwaka. 22 pairs of shoes every year. Tunaelewana? Na hii ngozi hakuna tofauti na ile ya ng'ombe yetu. Tuko na uwezo wa kufanya biashara na mandugu zetu Somalia. Nchi ya Kenya inafanya biashara na Somalia kupitia kwa bahari na kupitia angani. Lakini mpaka ya Somalia na Kenya imefungwa. Kabla ya matatizo Somalia tulikuwa na border mbili. Tulikuwa na Liboi na Hulugo na yote imefungwa.
Hapa Garissa wenzetu walikuwa wanaongea juu ya mifugo, juu ya mashamba, na haya yote yanahitaji soko. Na changamoto kubwa hii haitaki pesa, inataka the political goodwill of the government. Munini wa president ni agutwarithia kabini ciake kaunti-ini itiganite muno cia rũgongo rwa bũrũri. Korwo thirikari no ĩregerie mawatho ma wonjoria no makorwo makiona umithio ũguo kũgacĩrithia ũtonga wa bũrũri kumana na mĩhĩnga ĩrĩa wonjoria macemanagia nayo. Kanitha wa Deliverance wa Embu nĩ wanjĩrĩirie mũbango wa monanio ma wonjoria ũrĩa ũrĩkoragwo ũkĩhe ahũri biacara na arĩa nĩ akristiano a kanitha ũcio mweke wa kwendagia indo ciao hamwe na nginya motungata matiganĩte. Peter Mongai nĩ aratarĩria. Kanitha wa Deliverance town area Embu no ambĩrĩrie mũbango wa monanio ma biashara kũrĩ akristiano a kanitha ũyũ arĩ ta njĩra ya kũmatethereria kũmenya mĩaramano ĩrĩa marĩ nayo wonjoriarĩ wao. Mũbango ũyũ ũrĩa ũrĩkĩkaga wa mwaka wavo ũrĩkoragwo ũkĩhũthĩka kũthomithia ciana maũndũ ma wonjoria. Rĩu rĩ ndũrĩthiaga kũgũra na kũu nja na nĩ ũĩ niĩ tũthomaga hamwe. Ũrĩa ndĩrĩkaga nĩ gũkanga kũgũrĩra nawe ũkangũrĩra. Tugakorwo ati mbeca citũ itanathiĩ na kũu nja ciĩ haha kũrĩ ithuĩ. Kuoguo nĩ mũthenya mũnene. Ũndũ wa kerĩ importance ya mũthenya ũyũ nĩ ati ciana citũ ikona ũrĩa ithuĩ tũrĩ aciari twĩkaga. Mũgĩkũyũ oigire atĩrĩrĩ, mwana wa ngarĩ akunyaga ta ngarĩ. Mwana wa kuona wĩra ũrĩa njĩkaga wa biacara rũciũ nĩwe ageka na ageka better tondu nao makĩrĩ ona system ciao. Nĩ mũbango ũtũgĩrĩtio nĩ akristiano makiuga nĩ ũkũmateithia kũmenya kĩrĩa aruna ao mendagia na ũrĩa mangĩhota gũkanĩrĩria kĩwonjoria, na wavo makĩũria makanitha marĩa mengĩ kwambĩrĩria monanio ta maya nĩguo kũva akristiano mĩeke ya kũnyitanĩra kĩbiashara. Hiyo ni opportunity nzuri kwa sababu we can be able to identify yenye kila mtu anauza, like my neighbor here anauza packaging. So if I need packaging, siwezi enda kupromote mtu mwingine, naenda kwake kwa sababu ni member wa church na tunasaidiana kugrow, na most of the people are located around Embu town, so we can be able to grow our town. Na kwina andu wengi muno small businesses Embu matangĩvota gũkorwo maina chance ya either kuthie media kana magakorwo maina chance ya kuthie into the print press makuvota ku advertise kana magakorwo matina enough funds magakorwo no makufure kuthie ku advertise. Kwa hiyo opportunity ĩno nĩ ĩrateithia upcoming business ya Embu mavote gũkorwo nĩ marekũria na kũmenyithia andũ wĩra wa mararuta. Niĩ nĩngĩũria makanitha kũngĩvotekeka makorwo makĩũndũ ta gĩkĩ every now and then to promote small business people gũka ku exhibit maũndũ mao kũmakũria. No na kũrĩ na ũguo avũri biashara aya nĩ makaĩte kumana na kwambatĩra kwa thogora wa avũri biashara bũrũri-inĩ, makĩũria thirikari gũkorwo ĩkĩregĩria mawatho marĩa ĩigĩte wonjoriarĩ nĩguo anao makorwo makĩona umithio. Nĩtaka andũ marĩa engĩ marĩa mambĩrĩria biashara gũkũ Kenya maenge they are running away from this country to our neighbors. Neke, not to the cost of production, the cost of business is quite high. Then along then Manyaru now the rent again is high because of the times, and the cost of purchasing is also low. Nondo and it is a bit challenging. Mwena-inĩ wa thirikari ngĩenda kũria hasa maũndũ makoniĩ igoti, tondũ mũndũ nĩ ũrona araruta igoti na hatirĩ wĩra mũnene araruta, tondũ maũndũ nĩ momire. Mũndũ ũrĩa mũnini ona nĩ arenda service ĩyo no ndarahota, nĩ arenda gũkorwo agĩthomithia ciana ciake no ndarahota tondũ maũndũ nĩ mamũhinyĩrĩirie. Vandũri va Inooro TV kuma kaunti ya Embu, betagwa Peter Mongai. Kũngĩ nakuo aikari 600 kuma matũra matiganĩte ma Mwea nĩ mamũkĩrĩte ũrigiti wa maitho ũtarĩ na marĩhi. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ Mĩrĩ Maingĩ, ũmwe wa arĩa marahũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Mwea akĩrirũkia bendera ya UDA. Maingĩ anyitanĩire na arigitani kuma bũrũri wa Spain ta ũrĩa Boni Thuku aratarĩria. Hĩndĩ ya mĩhang'o ya ũheani wa ũtungata wa ũrigitani wa maitho ũtarĩ marĩhi kũrĩ mũingĩ wa matũra ma Ngũka na Gathigiriri Mwea kaunti-inĩ na Kirinyaga, aikari magĩthũrimwo mathĩna ma maitho na gũcoka kũheo ndawa,
utungata uria ukinyaneirio ni mundu wa wendi mwega mirima ingi kuma gicigo-ini giki. Na kuringana na ikari aria mamukirite utungata uyu, gicunji kinene kiao makoretwo na thina wa maitho kwa ihinda iraya na matihotete kwamukira utungata wa urigitani ukinyaneire. Na ni ndatuika umwe wa guteithika na njira manene muno makiria ni tondu thutha wa kurorwo ni madagitari na kuhitukira ikero nyingi, ndagitari muthungu ni anyona ndina thina wa ungibatara kuhuthira miwani iria ndagika ino ndinayo miwani iyo, na ni ndaigua ndina gikeno kimwe kia mwanya muno. Tuikarite muno miaka mingi tae makwa mena miaka mingi muno maturaga na riu ni ndona ni mekubura tondu ndabio kinya mawani na ndarutire kwandikirwo mawani utene ndaremirwo ni kugura, riu ndona ta mekubura tondu ndabio miwani na ndabio ndawa. Hindi ya urigitani uyu aikari marathurimwo na macini na thina woneka makaheo macicio ma kumateithiriria kuona wega, na aria mari na njereri magathinjwo kuria matugiritie uteithio uyu wa mirima ingi. Andu aria mena thina wa maitho, aria mena thina wa macicio ni maraveo macicio, aria maranidi guturitwo ni maratrito, na andu aria maranidi kuthinjwo maitho ni mekurivirwo kuthinjwo maitho, marandikirwo prescription magatumwo mathibitari mwanya makathie makarivirwo niketha meke ati niketha mathondeko. Kuringana na maingi maya akinyaneirie hamwe na arigitani kuma bururi-ini wa Spain thutha wao kuona uria muingi wa gicigo giki uratangika kuma na thina wa maitho, riu akiranira kuheanaga utungata uyu mahinda kwa mahinda. Na nikio ukuona ndetire madagitari kuma Spain niketha moke marore andu meitu, no korwo ko mundu eva kuvekura maitho kana ko mundu ena kathina ka maitho giki ati gatatuo gatena thie kumutwikira murigo kana gatena thie gatwike riu ni akora maitho. Mandu aria mekuoneka mena mathina tutengihota kumaninja ta facility level na kuhitukira mweshimiwa ni marabota tukamatuma kundu kungi nigetha magathi na mbere na guthondeko. Koguo it's a good initiative na ira turakenera muthenya wa umuthi. Kuringana na arigitani a guku kaunti ya Kirinyaga na nja wa bururi, namba nene ya muingi ni ung'athagia gwikinya thibitari-ini niguo gororwo maitho, na uguo thina uyu ugatamba makiria, riu makiuria gwikinyagia thibitari-ini mahinda kwa mahinda, ndeto iria iranyitwo mbaru ni mirima ingi. No nyende kumera meyumagirie makathi gucekwo matambite kurwara muno, niyo itagwo preventive health care. We are going to host a program next week in Bagati Hospital in Nairobi, and we are welcome to bring all the cataract patients that we find here there to Nairobi. Koguo reke njire andu na mwingi ndiwire mahinda maria twagia initiative kana kampu teno ya maitho matigatike kaundu kau ni itheru tondu hau niho mundu ateithikagira. Handu-ini ha Inooro TV kuma Guka Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Ng'ombe kamagwo thiini wa cubicle kiayo na igagikirwo irio kuringana na production yayo, na igagicoka mukami gakenjia gukama gucoka tokoa iria riu riothe tukarithima na tukariga ready guthie thiini wa market. Kuma hau riu ni kurora uhoro wa miharati yogoro heiro iraire the previous night igakihatwo gwikirira ng'ombe irio fresh. Walk into your favorite Naivas Kiloko and find the cleanest discounts of up to 20, 30, 50% on the latest home appliances, electronics and electricals for your home or office. Kabuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo.
niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru tauni, na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Kuma Juja Town guthie Juja Farm tauni irakularite nene muno Kenya no reke ithano tu farafara njorokie fiu sema maendeleo kabuni ya Jinland makurehere Summer Green Estate broadsia 40 by 90 special offer day 685,000 shillings only. Yes, 685,000 shillings only. De tojara Jinland marugurite mufago wa utethereria ndugu wa kabishi yao magakuhe financial ukanegere gobe kugura buroti kana gwaka haria urirehaga kuba 15,000 o mweri. Horera Jinland Omothi 0724252828 wegere na buroti kana mushie waku today. Mutorere kugashira kuherera Petans Driving School and Computer College. Nilipata mafunzo pale Petans Driving School, walinifunza professional driving. Hivi sasa mimi ni driver ambaye anafurahia mazao ya kazi ambayo anaifanya. Mimi ni daktari hapa Mayan Lifestyle Hospital. Mafunzo yangu ya udereva nilijisajili Petans Driving School. Weandikithie umuthi kuhetũkĩra thimũ yaku *483*4# tucerere Nairobi Capital House hau Ambassador, Petans Plaza Kiambu Town na koge kuingi. Hũra thimũ 0721 328383. Unajua ni familia when sweet surprises turn a frown into a smile. Unajua ni familia when you face a challenge, you're not alone. Unajua ni familia when for every single fall, there's always someone to fall back on. Ilara, part of every familia. Vile tunaipenda. Wemwega, Jetogo Paul Weganjo. Brico Homes is now in Nyeri County number 19. Goko ne Nyeri Chaka kwa J. Uratoe na project ikirorerwa iretwa Greenfield Gardens ya muigana wa 50 by 100. Nano makinyamani ni kuma Nyeri na Rumoro Road. Kore na thitima na mae, ona varavara ni all weather. Thogora ni ngiri magana matatu ma mirongo kenda na ithano na deposit ni ngiri igana rimwe. Balance urihe na mieri itandatu. Twina Mega Investors Day mweri 25th of June niguo wigwatere broti yaku. Wahora makeria tuhurire thimu namba 0721-077-077 kana utushare Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Itocokereria tugutware kure iharo-ini tukumenyithie guku na kuo maria marathi na mbere na kwiyumiria. Thirikari ni yurĩtie ithondeke mĩtaratara ya mathomo ma athaki a mĩthako ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria thukuru-inĩ wa kũhe andũ ethĩ mathomo mwena wa Cherangany, mũteng'eri wĩ gatũ mahenya-inĩ ma thabarĩ ndaya Wesley Korir augĩte ĩno noyo njĩra ya gũtigĩrĩra ateng'eri nĩ magunĩka na mbeca iria macindaga rĩrĩa mahotana mahenya mabũrũri-inĩ ma nanja na nginya gũkũ bũrũri-inĩ. Kuringana na Wesley Korir, ũrĩa nĩ njorua ya mahenya ma thabarĩ ndaya na mũhotani wa ngerenwa ya mahenya ma gũtua ng'ongo mwaka wa 2012 kũrĩa mũciĩ wa Boston, augĩte wagi wa mĩtaratara ya gĩthomo kũrĩ ateng'eri rĩrĩa maranjĩrĩria kuonjorithia taranda ciao nĩ mamwe ma marĩa macũngagĩrĩria amwe ao kwĩyananga rĩrĩa mahotana kĩmanjĩka kĩa mbeca rĩrĩa mahotana mathako. Nĩorĩtie ateng'eri na athakia mathako matiganĩte metĩkĩre kũhĩmbĩria mathomo megiĩ wonjoria na ũramati wa mbeca iria mahotana. Mora, kama mama yako anakuona. Unaona? Tuko pia na financial
literacy. Tuko na watu ambao wanakuja wanafunza hao watoto jinsi ya kutumia pesa yao vizuri, ili watakapomaliza shule na waweze kukimbia vizuri, wanaweza kujua jinsi ya kutumia pesa yao vizuri, ili tuzuie na watu ambao wanaunda pesa na baadaye wanakuja kuwa maskini. Ni kwa sababu hatuwapei nafasi ya kusoma. Naona performance yake vile inaendelea, anaweza kuja na B+, A-, na pia mbio ameweza kukimbia Baringo, akakimbia Kitale. Riboti kuma iharo-ini niyo tukurikia nayo mohoro maitu ma Inooro Mĩaraho, no kuma haha tugutwara iharo-ini ningi oro ringi kumbura mbiri. Ndirona batoni yothe ya kumbura mbiri guku studio, mukirore ungi wa studio B. Ino ya mohoro ni ikoragwo ri studio A. Mundu gwitwo referee mwenyewe niwe ugukorwo agituterefo mwe thiini wa kumbura mbiri. Referee ndio ni mariko tuhariririe muno ucio muthe. Muthenya wa muthe ni muthenya mwega, na wambe ugeithike muno Mũchoki. Ndageithika muno na wageithika. Inde ndageithika muno na ndakena ni gukuona. Tondu ndire ndakuona. Haya korwo hana uguo ndakenda. Ngoragwo hana uguo na nani ndagikugeithia mitambo-ini. Mundu ranjiraga ndigirire ndakugeithia mitambo-ini ni tukonana. Muthe tuhariririe ki? Muthe ri twina maundu maingi muno tugukorwo gucera nginya icagi-ini. Twambaga gucera kuria anake na iritu ria mekuria macinani nigetha tukorwo tukirora uria maundu mahana, na wona twarikia uguo ri nitucoka tugakihutia uhoro wigie safari ri twina safari ri maundu macio mothe ri na mangi maingi ri tutike kuhariria haha kabisa. Thengio muno. Riu ritwa ria ni ndimeta macindano ma ngari cia mahenya ndiendaga kugweta kiugo wa gweta ritwa riu ni rihingicaga muno no ngwicira ndi ukamukiro ndai wari gweta maita marakinya meri ni njuga macindano ma ngari no ni gukuona kando he macindano ma ngari na hari mangi metagwo ma ngurutuki kuringana ni ngari yaku kana ni ngurutuki kana ni ngari ndiuka guthoma mwena ucio. Haya, na ithi hau no tukurikiria kana tugikira muthia mohoro maitu ma Inooro Mĩaraho gia na mĩaraho mĩega gutige moko-ini mega ma timu ya kumbura mbiri.